mitambo-inĩ ya Kameme FM na nĩtwaroka kwerwo atĩ wĩ mwega. Mbere tũgakũgeithia na ngeithi cia rũcinĩ, wa kerĩ tũgakwendithĩria kiumia tondũ gĩkĩ nĩ kiumia kĩerũ, tũgakwendithĩria kiumia kĩega, kiumia kĩa umithio. No mũno makĩria thengio mũno nĩ gwĩcagũrĩra mĩtambo ya Kameme FM. Thengio nĩ ũndũ wa gũtua Kameme station number 1 Getoga Tonyo wa Bũgũme. Nĩ na kũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, njĩtagwo guka wanyu wa gũkũ Nairobi, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndĩ mũrathime na ndĩ sete. Good. Yene. Weekend irahana atĩa? Ili noga. Ili noga kunoga. Noga yaku. Chega. Yeni. Nagakuona. Yeni. Ajaru. Na ndĩrakĩona ũkenete. Yona thaa ici ngĩkenete. Itoguo. Yeni ndirakara. Ndũĩ thaa ici nĩndĩrakuona hena ũthĩra atĩ na ndĩrana. No rĩu nĩndĩrona. He tofauti ya ndĩrona na nĩndĩrona. Ĩni. Okay. He tofauti ya na ndĩrona na nĩndĩrona. Haya. Sawa. Nina nimegedia karade njega. Atikania mero uguo. Akawona bu uguo. Adocenega. Adocenega. Matira kaulu. Makwaja meteria gatheti. Ndo mero manajira gari kwaja gatheti. Tamuro tutari ginya na sati. Ne mero ha. Guothe. Thirukite muno. Mathire marimenti. Edi. Ginya maua. Okay. Guthugo ginya kuruweta ukibucwa. Okay. Ralime guthiurukite muno. Andaga irangia nduku gutukiarangia. Era gona mundu wetagwo Kanini Kagendo. Aya. Akona nyona. Akajira ndeni akwire marimanti. Yuga kundu kuu. Yes. Ndukage gya kuria. Nawenda gukoma. Gome gwake. Toma gome gwake. Paketa na Kanini Kagendo. Tamura Kagesh. Ndukikoma ja. Kuna Kanini Kagendo mwe. Kanini Kagendo.